tibe turako bane kuri hatura ya madiri bara twakorire tige niyo turabugiri atiriri riu na tukiri hagari faraishi tikiri kioi tondu na tene riu kana we wakiri muciarere ya kwari mikawa yakora hu gicagini ri mundu ni aguraga cai na tothi ugakeni na cai na ndunite tothi mwendia haria agakuongerera cai gakuongerera ki yakurikia tothi atiriri mbeca ici twari hatone nyingi muno na ciina ruo runene muno ri na no nginya tukirehetwo ni cia kombirwo ri cia kombirwo mbeca cia gwaka barabara nginya gatagati bara ici ti ndiku riu tutirahurira bara andu mariona thina wa bara na no twari haki mbeca ndureke tukianyira andu aya roni riu matwara tware mbere hanini na tukimere tondu iro ndwarikire ri mutigituongerere tunini tukirikie ona tukiri hari andu itu makiona niki tureka ate turariha no uhoro waku ate nitukombete gukira thirikari yariho icio ni ndeto cia maheni icio ni ndeto cia andu aria matucambagia kuri andu aingi muno matucambagia ata aria matari metekera ati mugathe niwe president wa Kenya aria maugaga ndangihota aria maugaga ndagirire andu acio matiri matigana na igio tukwenda kumera atiriri gutire mbura yuraga na ndike no turakirora mathabu tutagirakirora ati ni mundu wokira your excellency auga turara mathabu ithabu tukerwo ri ngombo ni kinyire kuri atirio kirire kari ti mbeca njeru tukombete irahaica ni undu wa kindu gitagwo ndora irio icio riria wakombetwo ndora ri ciringi 110 okay no komba gukindora nyox riria turari hari urari hona 140 koguo ri heciringi 30 he ndora ciongerereka tutakombete riu icio niguo riu twakuithio riu ndora ino tigi tukihaicitie ikihaicite kundu guothe thiini wa bururi thiini wa thi koguo kahinda kaundu karia kariho ni ati mbeca iria ciongererekete ironeka tari ithuĩ tukombete nĩ ũndũ wa ndora kũhaica ĩkauma 110 115 igathiĩ 145 koguo mbeca icio ci hau igũrũ cia ndora rĩ nĩcio ironeka ta ngombo yongererekeire kana tarĩ President William Ruto na thirikari yake ĩrakombire no ũguo nĩguo tũmĩte tondu thirĩ ndũkombagwo na ciringi ya Kenya ũkombagwo na ndora kana na euro ũguo cia haica rĩ thirĩ ũreka atĩa ũkongerereka nigetha tumeha mwaka umwe thiini gutongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto nawe nituronire reshuffle cia cabinet na ni kuri na ataramu a uhoro wa uteti makoretwo magitariria ati hihi kwaya gukorwo thirikari yanyu thiini wa wamurani ni mwahitirie kana mukithie njira iria tagire tondu ni mwendaga gutuga andu aria mamunyitirire indi uteti na tini muonete mahitia maria mwekire nikiratumire tugie na reshuffle na ruo mwaka umwe tinarua mwaka umwe kahinda kanene muno nyox reshuffle ni kindu gituraga gikagwo miaka yothe na president ena uigiriki na ndiahetwo hinya ni gatiba wa kubanga thirikari yake president no wekirite maminista macio haria mekirite na ni undu wa kurora wagiriru wa urutire wa wira arona ni akwenda gucenjia hana haria hihi we ukorora kiri haha kauga pana ikiro cia kudacirorari gwiciria no ruteithie muno makiria mwana uyu riu ndigwiciria ati kuri mahitia president yekite akiorota andu acio tondu ukorwo hari mahitia nyagira maheririe na gutiri mundu areheririe hakiri hindi aririe makiuga ati nginya ni arona te kuitheria wakoneta ministry ina yanyoka gakauga ngona ta ngumenya maundu maingi na uria tuthiite ni ndrona tutekurutithania wira na nyoxio na gwaku mucii twana twaku turia twiku kuri kemetuki ukira karia kangi kuri karikio ukira karia kangi kuri gathiki ukira karia kangi no twana tutu wothe ni twaku riu watu kawe gutumana nduka-ini ukagire cukari ri ukora karia kahanyuka kahiuka agikowe na ageni mokire ri okera we hanyuka ure cukari wikangi gukera ikara hana twamukire ageni utiri thina rari ku ati president ati na thina na andu aria ahire wira no mibango ya thirikari yake na ni endekiritio negative ona ni mwene ni we uhete wira no muthi mawira maria ahete ni akurora ndiraruta akajire uyu ndakuhetarire kenengerengania uyu reke nguongerere no ni hari ni gutiri wira ria jeheria athia kwa kinyongagirira mawira kuringana na ndiraruta ona ndu hihi arona ni ukwenda mundu wina mituki mundu gukira tene mundu kuhanyuka
mundu wira murugamo murumu akajira wira uyu tindika koguo reshuffle yone ya kawaida na president aheyo mweke bage thirikari yake uri akwenda tondu niwe president wa Kenya na niwe wina mandate ya andu wa Kenya na andu acio the niwe mahete wira na ni wira wake kumenya niwe akwenda kuhe wira na ndigwiciria kwi mahitia president yakite kana kwina thina wiku we wira ucio waheyo igira wira ino ajiriye kuruta wira urute angiona ndwagirire no gucenjio ringi agutware handu hangi na biu angiona no ware muri ena uigiririki wa gukwira wikete ume na arehe mundu ungi koguo ndigwiciria hithi na wiho uyo no mibango ya thirikari na reshuffle itu nacikagwo miaka yothe gutire ruriri rurongoreirio thini wa reshuffle icio ni ndigwiciria kwina horo wa ruriri wiho tondu muno ona ngikirora nyumba ino itu iturwa citu iria twina cio no cio turatigirwo nacio no andu maracenjanirio korwo ni giturwa kiria kirari na Moses Kuria kia biashara kiranengerwo mutibia itu akura Nyandarua kurendera gwetagwo Rebecca Meano kirio thini wa nyumba itu korwo ni kuria kwa migunda kurari minister wetagwo Sakari Njeru maracenjania na minister gwetwo Alice Wahome wiro cio ri no andu a nyumba ino itu marekate mararuta koguo kari o mapaina qualification your excellency chiri qualification gucenjania wira ri hakiri thina uriku umwe ari kwa migunda ungi kwa mai president arekate aramacenjania kuringana na uria ararora wigiriki wa andu acio hi akona weri no urutarute kwa mai muno makiria hihi uyeri kwa migunda ri wina wigiriki ndigwiciria ni ndarora no twakiaria na president ithuĩ muno ta nyũmba ĩno itu twĩ sawa tondu iturwa iria ciothe atuheire ciothe irĩ moko-inĩ maitũ twĩna gĩturwa kĩa mbeca kĩrĩ moko-inĩ maitũ twĩna gĩturwa kĩa ũgitĩri kĩ moko-inĩ maitũ gĩturwa kĩa biacara kĩ moko-inĩ maitũ gĩturwa kĩa maĩ kĩ moko-inĩ maitũ na gũtiramakania nũ wĩho wona nĩ mũndũ wa nyũmba ĩno itũ tondu icio nicio iturwa iria twĩgwithanirie na president na no citu na gutire kiegutite kuma kuri ithuĩ koguo ithuĩ twĩ sawa aria marahirwo wira hau aheo uthii urute tutakaruta ringi na no ngwenda kuoya mweke njire andu arĩa mahetwo wira na president thĩinĩ wa Kenya marute wira na hinya na marute na kĩo na merutanirie president yukiraga tene kuruta wira ni yukiraga tene muno kuruta wira tukaruta wira na kĩo na muno andu a nyũmba ĩno itu arĩa mahetwo wira ni president ndimarĩrĩirie na ngahakikisha ati nyumba ino itu ni undu wa wigiririku witu thirikari ino ya president na kura iria twamuheire twina iturwa nyingi muno thiini wa Mount Kenya region andu aria othe mahetwo wira ni president a nyumba ino itu ndi mutongoria wao rucini ruru ndinyihitie muno ni ndamathaitha mutikara tuconore waheo wira ni president urute wira tutakaruta ringi nigetha no hiye nyumba ino itu gitio ona ni mwene mahirie gitio gwe president na kuri andu a Kenya na andu aitu ni andu aruti wira na ndina mwihoko ati andu aria othe tuhetwo iturwa thini wa thirikari ino ya president ni tukwirutaniria ni tukuruta wira na hinya ni tugwika maundu maria marakenia president na marakenia andu a Kenya nigetha onake akirora akauga atiriri iturwa ici ndaheire andu a Mount Kenya ri ndaheanire kuria ciagiriire na ndaheire andu aria magiriire koguo nie no kuria andu othe ndicabonire kirwo kuria uratwarirwo hiuruta wira tutakaruta ringi kuria we ureu ikare haria urari thii na mbere na kuruta wira uria uraruta na president ni mundu mwega engoro njarie na ndari gikoro ni mundu mwega na ni athikagiriria na koguo aria tuhete mawira turutanirie ta ni ndirutanagiria muno Nyoks muno ndi tondu na ni wira ucio ahete ni gitio ahete na akahe nyumba ino itu na agacokia ngatho muno gwe president